njiguaga andu makiuga atiriri pastors ne aici. Nä mä kora nä maretia andå mä hothi na icunjä cia 10. Gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ maruta o gĩothe. Gũtirĩ kĩgongona nonsici gĩtarĩ maruta makĩo. Wathi kwa mũganga ũcio nĩ egũgwĩtia mbeca na agwĩtie mbũri anga ya mwĩrĩ ũmwe. Wathi kĩgongona gĩa thuri onakĩo no ũrĩruta ngoima no ũrute magongona marĩa marutagwo hau. Gwetio Kenya kĩrĩa kĩrĩrutagwo hau no ũrĩruta. Wathi kanitha muhothi na icunjĩ cia 10 tondu kĩrĩkanĩro kĩao kĩrĩa mathomaga na nĩ ngwenda andũ matige mbara. Tigai mbara ici peti. Aya nĩ ikara na wĩtĩkio waku ũtekũhũra ũyũ tondu gũtirĩ kũndũ mwahũthĩra kiugo extortion. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ extortion okorwo nĩ gũkĩrĩ. Okorwo nĩ maandĩko akristiano marũmagĩrĩra Biblia. Omerwo nĩ Biblia yao marute gĩcunjĩ gĩa 10 tiganai nao. Omerwo nĩ Biblia rutai mĩhothi wachanana na wao. Tondu ona inyuĩ mũngĩthiĩ kũrĩa ciraini kana mũthiĩ kĩama-inĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ maruta. Na nĩkĩo mũthingi wa kĩhĩ gĩakwa tondũ nĩ gũkĩoya very soon ndĩgĩtware kĩama-inĩ gĩa thuri no ngakĩrutĩra ahako o tena ndarutĩirwo nĩ baba. Na ĩyo nĩ mĩtugo ya hakwa tũngĩcoka kiugo kĩngĩ-rĩ tũngiuga kũhakwo-rĩ it's bribe. Kai kiugo kiu kiumĩte nako mambũri ahako na kũhakwo nĩ akĩrĩ kwĩhakanĩrĩra mũiguane na thuri aya nĩgetha ũgaekĩrĩra kĩao nĩgetha makwende makũiyũkie ũtonye ndundu-inĩ yao harĩa ũgacĩra karĩa ũgũtonya. Na ndũngĩtio nĩ athuri kĩama-inĩ matwarĩre ũcũrũ ti atumia harĩ kĩrĩa o marĩaga. Gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ kĩrĩa gĩtagio. Tũigua tũiguanĩre hau tondu no frame akristiano no maframe athuri mauge athuri nĩ metagia mbũri na athuri mauge atĩrĩrĩ aya nĩ metagia mũhothi na aitheramu harĩ o kĩrĩa metagia na o hĩndĩ harĩ o kĩrĩa metagia na o andũ kũrĩ kĩrĩa metagia. Gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ ihaki harĩa igũrũ. Ihaki rĩa njino o rĩrĩ Nuhu arutire. Let me tell you gũtirĩ igongona rĩtarĩ ihaki. Akorwo nĩ akristiano rĩrĩa metĩkia atĩrĩrĩ Jesu nĩ amakuĩrĩire na thakame yake nĩyo yaitirwo thakame-inĩ ĩkĩohera mehia mao. Rekei akristiano maikare ũguo. Akorwo athuri metĩkĩtie gũita thakame ya ngoima na macine nyama na marĩrie Ngai wao wa Kĩrĩnyaga na metane kũrĩa kũngĩ kana athuri a njuri njeke, let them do it. Akorwo wĩtĩkio wao ũhana ũguo niĩ ndiũĩ mbara ĩno nene ĩrauma kũ. Basically andũ nĩ mahe iteo kĩgongona kĩorĩa ũngĩ tondũ ndiĩ ndaigua actually niĩ tiga kabira itũ njiguĩte athuri akristiano na agĩkũyũ makĩrũa. Niĩ ndiĩ ndaigua Kaya Bombo makĩrũa na akristiano a Mombatha. Sijawahi sikia nĩ athuri a kũrĩa Mombatha. Niĩ ndiĩ ndaigua njuri njeke makĩrũa na akristiano a Meru. Tiga gũkũ gwitũ ũraigua mbara ũyũ mũthuri ũyũ nĩ okĩrĩra mũhunjia ũyũ nake mũhunjia ũyũ nĩ okĩrĩra mũthuri ũyũ. Tiga gũkũ gwitũ ndĩraigua mbara o ũrĩa ũrona ũteti-inĩ mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ nĩo mararũa no ndũkaigua mũkalenjini akĩhũra mũkalenjini wao gĩciaca. O ũrĩa kũhana siasa-inĩ nginya maũndũ ma wĩtĩkio-inĩ gĩkũyũ-inĩ nĩguo tũrarũa. Ũkarigua atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ kũracia ndĩ pastor na njuge nĩ ngatirithia kĩande ndigeta pastor kana Bishop Ben wa Naikuru oke anengere kĩande ngeta mũthuri wa kĩama tondũ nĩ ũndũire witũ na nĩ mũtugo witũ. Ngeta mũthuri wa kĩama nake mũthuri ũcio wa kĩama akwe mũkristiano ndagathikwo nĩ mũthuri wa kĩama ageta mũtungatĩri ũrĩa ũramũhunjagĩria wĩtĩkio-inĩ amũthike. So ngĩnyita wega rĩ nĩ kũrĩ na nĩ mĩhaka nĩ ĩkĩrĩtwo andũ nĩ marakĩra mĩhaka yarĩ. Nĩ tũiranĩte kĩwĩtĩkio na kĩgongona gĩkĩ gĩkairwo na gĩkĩ na gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ bata wakĩo.